Farodhi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Niĩ mũgambo ũrĩa ndaiguire wa mbere nĩ ũrĩa wagũthire nyũmba. Na wagũthire nyũmba, ona nyũmba ndĩakekaga. Yagũthagwo tu rita rĩmwe ĩga-collapse within no time. Sekunde twarĩ maĩ-inĩ tũthiĩte. Na nĩ ndirikanaga nĩ maĩ marĩ maingĩ mũno. Tondũ nĩ ndirikanaga nĩ kĩndũ gĩokire gĩkĩngũtha. Kĩangũtha-rĩ, rĩu hau nĩho ndarucire mwana nĩ athire hau. Nginya ngĩgathiĩ nĩ ndaigua nĩ auma moko nĩ athiĩ. Na ndiũĩ kana nĩ mũndũ gĩkuũ kĩnguoya, niĩ hau nĩho ndonire rĩu niĩ haha nĩ ndakua tondũ wa rĩrĩ. East or West rĩ, tũtirathiĩ rĩu nĩwe kũrĩa kũngĩ ũkĩtwarwo nĩ maĩ nĩ waikagio igũrũ ona nĩ ũgũkĩhota gũkiuga kiugo kĩmwe narĩ gwĩta Jesus. Ndathikĩrĩria mũndũ ũyũ rauga mbu-rĩ, arauga mbu agĩtithagia. Hakiri ciakwa ikĩnjĩra nĩ wega athiĩ harĩa rĩ, tondũ we nĩ arahota kuga mbu-rĩ, niĩ ndiarutaga ona mũgambo, ndaiguaga gĩthũri kĩhingĩkanĩte mũno. Makĩmũhonokia mamũigua-rĩ, ona ni nĩ mekũhonokeria kĩ? Oho. He kĩũria kĩmwe andũ matoĩ, kana mũtino ũyũ nĩ rĩa mbere. Ti rĩa mbere. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mureli wa Farodhi wa TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera mahinda-inĩ maya, rũcinĩ rũrũ, hwaĩ-inĩ, ũtukũ ũyũ, mĩarahũko, kũringana na harĩa ũratwamũkĩra ũrĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda gũcokia kũrĩa itũra rĩa Maĩ Mahiũ, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri wĩtagwo Bernard Ndung'u. Nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire arĩa mahutirio nĩ munĩkango wa maĩ na kĩng'ũki kĩrĩa kĩrĩga gũka kĩa maĩ. Na gĩgĩtiga andũ aingĩ mũno morĩtwo nĩ mĩoyo yao, morĩtwo nĩ indo ciao, manyũmba mao, ciana ciao, gatagatĩ ka mwanangĩko ũrĩa wonekire itũra rĩa Maĩ Mahiũ April 29 mwaka mũthiru wa 2024 sorry. Na nĩ mwaka mũgima na mĩeri ta ĩrĩ ĩrorete gũthira kuma rĩrĩa kĩũndũ kĩu gĩekĩkire. Tũtiĩ tũigua curu kana cere ciĩgiĩ arĩa meranĩire maũndũ marĩa megũkorwo magĩkwo kũu nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩu ningĩ-rĩ, tũkĩrĩ haha na chairman tũkĩmũrĩka maũndũ maigana ũna. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahutirio nĩ mwanangĩko ũcio wa maĩ. Nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ahota kũhũra mbica kĩũndũ kĩu ũrĩa gĩekĩkire, na nĩkĩo twĩ haha tũkorwo tũkĩgayana maũndũ merĩ matatũ. Akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa gwathire, nginyagia ũmũthĩ ũyũ athiĩ kũhoyeraga Ngai atĩa. Nĩ maũndũ marĩkũ macio matarĩ hĩndĩ makariganĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nĩ igũtha rĩrĩkũ rĩu agũthirwo rĩtikanariganĩra matukũ orĩ. Ĩndĩ mbere ndagũririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terazo Center, arĩa marĩ harĩ itũra rĩa Bypass, Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ hetagwo Karuguru,
nduka yao nene wira wao munene ne gwikirira andu terazo thiini wa Kenya miako yothe rathie na mbere na gwako whether ni ya thirikari whether ni ya mashukuru ma petrol station andu rero na magiaka ma apartment mena gorofa makiria ya 40 uthi kuri hapa Hirna matura ma Lavington na Kiririshon yuko na ma apartment marako ma gorofa 60 kuguo thane kurekirwo terazo na gugekirwo tairo ucio niguo horo rero makoretwo magikirira kana magikirira muno ndakuria rito terazo ne marekira tiles kuwa ikoro mucio cio waku ni ugufatara gwikirwo tairo ni ugufatara gwikirwo terazo ni ugufatara gwikirwo cioro showers udumwe na sinks ucio riu niguo nduri makoretwo magikirira thutha uyu tene marekira go terazo theri riu ni madandukite gakorwo etwikite hardware na nene makiria na kuwa ikoro ni urabanga gukorwo giaka riu ni ndagutuma kuri gukorwo gikirwo tairo wekirirwo terazo wekirirwo cioro sinks udumwe na showers gatagate indo nyingi iria marathie na mbere na kurehe niguo gutigirira ati we mwakiri ndungithindika ringi we wana hengishwo na indo icio ndungihengishwo ringi kuonao marahuthira indo quality gutigirira mwako waku ni durable. Mena rori yaku deliver indo ici thiini wa site ne ciaku mena mafundia guka kuoya ithimi na gutuma ithimi kuria headquarter na gucoka kuheo quotation ire ratwarana na muhuko waku na gutigirira mabashiri ya muhuko waku marathie thiini wa county ciothe 47 kirio ngika no kwaniriria nao waniririe na mundu gwitwo Jane mundu gwitwo Wangui kana mundu gwitwo Lilian meho niguo gutigirira magutungata na bacio cia thimu ni 0798 333 000 0798 333 mahorere na wona wa meta umere waigwa gwa Baruthi wa Thayo TV na no wende kuheo na ka discount gitumi waigwa goko koguo no wega umetie Baruthi discount make sure ndonariganirwo ni undu wa ucio undu ucio ngi no wega nguririkanie kure mwana wa Konza twina na Kala Gardens Konza area nawe rathie yugite uhoro tondu ithiete na mbere na kurikirira thengio kuri aria marikitia kuingira kuo thengio kuri aria marihite cash na aria marihite installment andu wa cash ru ni megwatire title deed na wale marihite installment face ya mbere ni mabitie kwamukira title deed ndirari uhoro wa project ire kilomita kindu 4 kuma gate main ya Konza City kuma reigiriro ria Konza City kuma barabara ya Mombasa Road tondu ni hweri hari ehutitie Konza City oke kilomita ta 4 uguo ni ho gukinya na Kala Gardens Konza mundu wa turakwendea mundu gwitwa Alfred alita CEO thiini wa kambuni yake itagwo Hekalu Company Limited ni project ya mugwanja kwendia kuria Konza kuma na gere ingi ciothe twendetie no kegwatira title deed ndagutuma na Kala Gardens wa mbere ni hakuhe na Konza Kelly niyo project twanendia raithi muno makiria guku Konza na ndire haraihu na iria ingi ni tondu ni kurakura kundu guku gatatu ndukona project ya bei ingite no woneno yarikirira kana gutiri kundu andu mangigithia kungi mahe value thaici thiini wa Kenya ta Konza City ndina mundu maingi muno ingikuhemegie Konza City no ni kwenda uke inbox yakwa nigetha ngiguikiria mafu gutariria kahora ngwenyurire kahora maingi megie Konza City baya thimu 0798008008 0798008008 na no wega ukiririkana ati brotici ciothe iri na title deeds na cia wabici mugondo ni muirigi ugekirwo gate ugekirwo barabara na kindu gwitwo beacons maundu macio mothe rukae kugieka na mukuonera project ito ya mugwanja koguo no ugie no taukua uri ithuĩ turutaga wira na mundu gwitwo Alfred gutire mundu twanenderia kaga title deed na koguo nayo ugiuka guku menya ati guku ni kumwe gwa kuri ugienda wakano tore weka investment tuneja wa an international techno city. Bwana Bernard, yes. Karibu sana kwa Baruthi wa Thayo TV. Thank you. Dakoda mahutiria we umwe wari mahutirio ni mwanangiko wa ma yuria wokire tariki 29 April 2024 uria watigire andu ingi na ihoru na kimako moritwo ni andu ao moritwo ni indo ciao na ginyagio muthio mutire mwahota kuhura mbica ya kindu kiure giekekire kiria kikwa guko giekekire thaa 8 cia tuko kana mathaine macio motuko waikiria nyoni na ginyagio muthio uyu undu ucio turago urio mugeni no urio mweru mecire-ine maku na maitho-ine maku tondu ni gukorwo ati ni uririkana kindu kiure giekekire ngwenda wambe ugeithie murori wa Baruthi wa Thayo TV na kamera no. Mwirori wa TV ya Baruthi ningwenda gukugeithia na ngeithi cia wendo wa Kristo hamaritwa makwa njitagwo Bernard Ndung'u wa Kamau kuma itura ria Kamucira kuria ni Mai Mahiu sub location thiini wa sub county ya Naivasha thiini wa county ya Naikuru na ningenete ni gukorwo ndi haha rucini rwa muthe karibu muno ndikwenda tu ndagika nyingi no ningwenda Bwana Bernard twambiririe
maybe a brief introduction wa umete kuria Naikuru kana kuria Mai Mahiu. Yes. Nä kå ciarä Aca ndiciarĩirwo itũra rĩu. Ndokĩte itũra rĩu thĩinĩ wa mwaka wa 2017 no ndiakĩrĩ mũgeni Mai Mahiu. Okay. Njiarĩirwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩ njĩragwo andũ aingĩ a kũrĩa Mai Mahiu nĩ oki. Nĩ oki aingĩ ona nĩ akuma Kiambu tondũ Mai Mahiu nĩyo wadi ya mũico rĩu ĩhakanĩte na Kiambu. Ũguo andũ aingĩ maumĩte hau Limuru, matũra Marari. Okay. Rĩu magagĩũka magakĩe. Koguo na majirani maingĩ matiumĩte Mai Mahiu. Aingĩ aikaria Mai Mahiu nĩ gũka mokĩte. Aingĩ nĩ aikaria Kiambu. Nĩ agũciarĩrwo Kiambu. Rĩu magagĩũka mawĩra investment. Mai Mahiu kwĩ rĩera rĩega. Na arĩa mangĩkorwo na mathĩna ma heho Mai Mahiu kwĩ rĩera rĩega kwĩ ũrugarĩ. Okay. Alright. Tatwĩre nĩ kĩhanĩkire mũthĩ wa tarĩki 29 last year April. Na nĩ ũndũ mwe nĩ ũkũhanĩka, nĩ ũndũ mwe ciragĩria, nĩ ũndũ mwana rara mũgeciria atĩ no wĩkĩke. Nĩ atĩa gwekĩkire before ona actually no nyende kũmenya we nĩ ũngĩaciririe ũndũ ta ũcio no ũhanĩke, no watindĩte kũ mũthenya ũcio taira warĩkũ? Okay, mwĩroreri wa barothi njuge itũra rĩa Mai Mahiu nĩ itũra rĩega rĩ thayũ rĩtianakorwo na ũgwati o wothe na nĩkĩo twacagũrĩte gũthiĩ gũtua kũu mũciĩ na nĩ kũndũ twendete, nĩ kũndũ gwarĩ thayũ mũno. Ũndũ ta ũrĩa watũhanĩkĩire tarĩki 29 mweri wena mwaka mũhĩtũku wa 2024 gũtirĩ mũndũ ũngĩecirĩtie ũndũ ta ũcio no wĩkĩke tondũ Mai Mahiu gũtianakorwo na ũgwati o wothe. Ũguo mũthenya ũcio warĩ o ta wa kawaida. Nĩ ndirikanaga mũno kwarĩ mũthenya wa kiumia rũcinĩ. Mũthenya ũcio niĩ ndarĩ ithe wa ciana 4, tũirĩtu 2 na tũhĩĩ 2 na kwarĩ holiday. Wiki 2 ciarĩ hau thutha ciarĩ holiday. Niĩ na family yakwa mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ nĩ athiĩte gũcera o mwena wa Kiambu. Kũrĩa Limuru na nĩ arĩ acoke mũthenya ũcio wa kiumia nĩgetha mũthenya wa Jumatatũ ahingũre cukuru. Athomaga kũu Mai Mahiu. Arĩ na mĩaka igana? Ena mĩaka 13 hĩndĩ ĩyo. Rĩu ndakĩrĩ na 14. Na ũndũ ũmwe twekire ndiarĩ comfortable akĩhaicio ngari oke. Rĩu itua rĩrĩa twatuire taba arĩ acoke Sunday ĩyo? Arĩ oke Sunday ĩyo. Twahinga gĩthomo kĩahingwo nĩ athire. Rĩu arĩ acoke nĩgetha Monday ĩyo yarũmagĩrĩra rĩ. Rĩu Monday ĩyo Mai matuire rĩ arĩ ahingũre cukuru. Rĩu hakwa ta mũciari rĩ ndarĩ a travel wika. Ndiendire idea ya haicio ngari oke ndimwe Mai Mahiu. Instead niĩ ndonire arĩ wega nyina amũgĩre. Na kairĩtu karĩa gaitũ last born karĩ ka mĩaka 3. Ũguo nĩ gathire na mamu wao mamũgĩre tukĩrĩgĩrĩra hwainĩ ũcio nĩ megũcoka. No gũgĩkinya mathama na ithuĩ tũgĩtinda na tũhĩĩ twakwa 2, kamwe kena mĩaka ikarĩ na mĩaka 10 na kangĩ mĩaka 5. Tũgĩtinda kuo wega. Mũthenya ũcio tũtiathire kanitha, twatindire kũu mũciĩ. Na gũgĩkinya kĩndũ thaa 10 rĩ nĩguo nyina wao ahũrire thimũ akĩnjĩra araigua kĩrĩma kũrĩ na jam kũrĩa escarpment. Na twĩ harĩa tũikaraga nĩ ũngĩarorire wone. Ũngĩumire nja nĩ ũngĩarorire wone ũrĩa kĩrĩma kĩhana. Na ngĩmwĩra nĩ makwĩna jam. Ngĩkĩmwĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ reke tuone kana nĩ gũthirathira nĩgetha mahambe ngari rĩu me Limuru meke atĩa maikũrũke. Na rĩarĩ rĩega, we have to be careful tondũ rĩngĩ jam yananyitana kũu andũ magakoma kũu. So it is easy ona mararĩte na kũu kĩra moke manyitwo nĩ nja. No cigĩkinya thinacara rĩ jam ĩrĩa ĩgĩkorwo na no ta kuongerereka. Koguo nĩ information maheagwo? Rĩu nĩ meragwo kũrĩa stage. We stage ya Limuru nĩ ũkũmenya kwĩ jam kana ngari nĩ irathiĩ kana kĩ. Rĩu jam ĩkĩnyitana mũno. So tũgĩtua itua rĩ atĩ tondũ kũu no mũciĩ rĩ kwao no kũu Limuru. Tondũ kũu no mũciĩ rĩ no mũkĩrare mũke rĩu Monday rũcinĩ. Matikomakio nĩ cukuru Monday? Matikomakio nĩ cukuru tondũ wa rĩrĩ jam yakĩnyitana gũkĩra moke marare kĩrĩma-inĩ rĩ. Kĩu nĩkĩo ndetigagĩra. We have an experience ona ni personally nĩ ndarara kĩrĩma-inĩ. Ũguo jam yananyitana rĩ it
kind of expensive ona gutuma ko ni nduthie magire kuria kirimaini tondu ona ngari ndithie kuguo riari itua riega no itua riu twarituire tutoi kiria kiri tukoro tuku na kuguo utuku ucio mai magiuka makorire nie na tuhie twakwa twiri kuguo no tuge jamu iri yari jamu ya Ngai yes si jamu ciothe cia ngoma iyo ndirigretaga iyo niyo ya mahonokirie because as we were talking mari stage makienda guka mahonokio ni gukorwo kwina jamu mahonokire tondu gutire mundu uyu no kone ngecokire hinguke na makinye when wararite we comfortable ati matinoka okay nie ni ndamenyete ona kana matinoka ri ndari comfortable tondu ni ndoi mekurara mucii kwao ni rimuru I was comfortable ni ndamenyaga me mucii the only issue yari ati ni jamu yagia na ni nderigagirira rucini ni megukinya o mathaa ma rucini yes so rimwa kirikania nao marare yes na inywe mwakirikirio to maundu na mwaigirira what followed okay tugikiruga personally ni ndarugeire tuhitu twakwa na no magiagithire cukuru tondu matiari na gitumi gia gutira cukuru although later utuku ucio I think jigua kindu thaa 7 cukuru kuhingurwo ni athongithirio mbere ni undu ni kwari na mbura nene muno bururi-ini but by then tukimeka arrangement ici that communication ndiari kuo niguririkana ni iria yokire utuku na giconfuse andu aingi muno nigukorwo yekirwo utuku riria andu aingi matekumenya uguo na tugitua matuo maria tutioya ati ona muthenya ucio cukuru ndigugikorwo kuguo nie ni ndamaruire sapata kawaida no kahiga gakwa ka miaka 5 ri ko gatiari comfortable no kiria giatumaga gakorwo ke uncomfortable gatiana corona experience gakirara mucio cio nyina atari kuo uguo that was the only worry no we wa miaka 10 ri ni araki understand na no ndakimanete thimu magakiaria na magakirwo ni jam but it was okay riu ni twakomire kindu thaa 3:30 between thaa 3:30 nginya thaa 4 no gaka kanini twakoma na korumu imwe uria munene athie rumu yao na tukikira na good night ni twakihoyaga tukihoya na tugithie toro ni twakomire nginya kindu thaa 6 ndirikanaga wega thaa 6 exactly na 39 ndagika 39 nie niguo kahiga kakanjitire gakinjira ni gekwenda kunywa mai na ngiukira ngithie ngimuhe mai ma kunywa na akinywa na agicoka toro uria ungi ni ndathire ngikora etoro ndaingirire rumu yao ngikora etoro na ngimhumbira ndiatindire ngimwita tondu akiri toro ngikora etoro na ngimhumbira na tugicoka toro nie twacoka toro gwiciria toro ni watunyitire biu ndiaiguire mai magiuka andu ni maugaga ni maiguire mururumo munene muno na no nginya ngiakorirwo ho tondu haitu ni mai maharurukari o hau itura ria mbere ri kuguo mahiga maria makiuma kuria kirima iguru ri no nginya mangiakorirwo makiruta mugambo munene muno mugambo cio ndiaiguire ni mugambo uria ndaiguire wa mbere ni uria waguthire nyumba na waguthire nyumba ona nyumba ndiakekaga yaguthagwo tu rita rimwe iga collapse within no time sekunde twari mai-ini tuthiete na ni ndirikanaga ni mai mari maingi muno tondu ona ni ukuigwa ndurakinya thi makurerete iguru na mena mahiga mena kiriu hau niho na prior to that ni ndiiguite horo wa mai kundu meyumbite andu ndacokire kuigwa ndeto icio thutha ndiiguite mai meyumbite kundu whatever wacokire kuigwa kuri andu maramoi kuri andu maraiguite mai ni meyumbite karabati-ini ya reri na muno ni andu a itura ritagwo Kijabi Gikuru nio me hakuhi na hau mai mau meyumbite noguo ndagicokire kuonio mbica ciekiritwo ati Facebook na kinaki na amwe itura ritu ni ndaikiguite ro ni makiguite o miario-ini kou kiria gutari ni riri gutiari official communication kuma kwi honge cia githirikari na gutiakiri ona thirikari yo yenyewe nderite andu mehuge through the either civil kana local administration yes tajira tiriri before tukite hau he mai
maita maingĩ andũ ũndũ ta ũcio wanekĩka rĩ nĩ ũkoraga mũndũ akiuga nĩ araiguaga kana nĩ araiguagĩra gwĩ kĩũndũ gĩkũhanĩka kana hihi akarota kana akaigua atarĩ na thayũ. Gũtiarĩ na kĩũndũ ta kĩu thĩinĩ wakwa niĩ gũtiarĩ na ũndũ ta ũcio warĩ o kawaida ndingĩerĩgĩrĩire ũndũ ta ũcio ona ndingĩikarĩte imagine atĩ ciana ici ũguo nĩmo mahinda mao ma mũico yarĩ o kawaida. Niĩ ndiarĩ na thamiri yakwa ndĩanjĩraga ũndũ wothe mũru ona ndiarĩ na wasiwasi ona ũrĩa kwĩragwo gũtuĩka nda kana ũkaigua kĩ discomfort fulani ndiarĩ na thĩna o wothe ndiarĩ na thĩna o wothe ũcio ũguo ndarĩ kawaida biũ. Okay. Wow. Haya. Maĩ nĩ moka. Yes. So what? Ũgwĩka atĩa? We wokerio nĩmo? Niĩ ndokerio nĩmo. Wokerio me makinyu waiga ndũ nĩguo mũgambo? Nĩ mũgambo ũrĩa wa mbere wa kũgũtha nyũmba. The first bang. Na nyũmba ndakwĩra ndĩakekire. Nyũmba yahutirio just one hit ĩgĩcollapse completely. And within no time twarĩ maĩ-inĩ tũthiĩte. Mwena ciana? Rĩu mwana ũyũ the moment ndaiguire igũtha rĩa mbere na ndaigua ndĩ maĩ-inĩ before ona tũtaseparatĩte rĩ nĩ ndahotire kũnyita kana gaka ka mĩaka 5 amu twakomete ũrĩrĩ ũmwe kau nĩ ndakanyitire na ngĩka hold very tight na ngĩona rĩu mũtũrĩre witũ wĩ ũgwati no ngiuga atĩrĩrĩ at least gaka akorwo nĩ kũhona tũhone nako akorwo nĩ gũgĩkua rĩ as a father ndũngĩrekereria mwana. Rĩu kau nĩ ndirikanaga nĩ ndakanyitĩte na nĩ ndirikanaga tũgĩthianga nako na nĩ ndirikanaga nĩ ndakanyitĩte ti kũrota tondũ ona nĩ ngũiguaga kĩrĩra no karĩra rĩrire twathianga hanini ngwĩciria nĩguo nako gakĩgurumũkire. Remember karĩ toro. Nĩ ũtukũ? Nĩ ũtukũ. Ũtukũ wa nduma tondũ mathaa-inĩ ma thaa 8. Arĩa maugaga thaa 8 kĩndũ na 45 rĩu arĩa matũra marĩa matahutĩtio no aingĩ magwetaga kĩndũ thaa 9 ndagĩka 4 thaa 9 ndagĩka 10 hau ũguo between thaa 8 na 45 na thaa 9 na quarter hau ũguo exactly ndingĩhota. Koguo rĩ ndũrona wega? Rĩu wa mbere gũtirĩ ũhoro wa kuona ndirikanaga just one instant twaikirio igũrũ ũrĩa maĩ mathiaga ũguo na makũmbĩ tũgĩikio igũrũ na twaikio igũrũ rĩ nĩguo ndaiguire ndonire chance just a second ya kuona mũtambũrũko wa maĩ na ngĩona kwarĩ na kamweri na ngĩona maĩ me all over. Rĩu kĩrĩa kĩarĩ meciria-inĩ nĩ rĩrĩ niĩ nĩ njiguaga na kũu story cia maĩ mahiũ na kũu thĩ nĩ kũrĩ iria rĩa Naivasha. Hakiri ciakwa cianjĩrire nĩrĩo rĩatumũka tondũ ndakĩringagwo maĩ moima kũu what ũguo. Rĩu rĩ ndĩraimagine wĩ maĩ-inĩ ndigĩrĩ ũnyitĩte kana nĩ ũgũkarekia? Ndigũkarekia but nĩ struggle tondũ hena issues cia breathing na mwana ũyũ ndĩmũnyitĩte rĩ nĩ ndĩrageria kũrĩa tuona kĩrĩa rĩ at least ngahana ta ndĩramuoya igũrũ ona mathĩna kũingĩ nĩ kũrĩa twathiaga twĩna thĩ wa maĩ nigetha at least akĩbreathe ona rĩmwe that kind of a thing. No rĩu thĩna ũrĩa warĩ mũnene nĩ rĩrĩ kũrĩa twageragio rĩ kũrĩ ona mĩciĩ ya andũ no ĩrathiĩ ĩkĩhũra ngangwo kwĩ mĩgũnda kwĩ mĩtĩ kwĩ ngiri rĩu mogwati marĩ maingĩ mũno na what happened twathiĩ about niĩ hakwa hakuma distance ya harĩa mũciĩ warĩ rĩ na harĩa ndacokire gwĩkora rĩ it's about 2 kilometers tondũ ithuĩ twahutĩtio nĩ maĩ the epicenter itũra rĩu nĩrĩo rĩahũrĩtwo mũno na maĩ marĩ na speed nene nĩ hathire hagĩkinya handũ tũkĩhata na nĩ ndirikanaga wega nĩ ta kĩndũ gĩatuohete either thĩ gĩkĩ kana kĩrĩa tuohithanio nakĩo rĩ ngwĩciria hihi nĩ ta mũtĩ kana kĩndimenyaga wega gĩkĩaga kũmunyũka na ihenya kana gũthonga rĩu rĩ tũgakorwo twĩna thĩ wa maĩ nĩ ndĩraigua mahiga makĩngũtha na mĩtĩ na kĩna ndĩraigua mahĩtũkĩte na speed mũno no na ndirakinya thĩ tũnyitĩirwo handũ igũrũ na twĩna thĩ wa maĩ ni hau niho nderigĩirwo na hau niho twaseparatire na mwana ũyũ tondũ nĩ ndirikanaga nĩ kĩndũ gĩokire gĩkĩngũtha
kia nguthari riu hau niho ndarucire mwana ni athire hau nginya ngigathie ni ndaigua ni umwe moko ni athie na ndiu kana ni mundu gikuo kiguani hau niho ndonire riu ni haha ni ndakua tondu wa riri east or west ri tutirathie riu no kuria kungi ukitwarwo ni mai ni waikagio iguru ona ni ugukihota gukiuga kigo kimwe na ri gwita Jesus riu hau niho ni ndaiguire ki haha this is it na hau niho riu ni nderigeirwo ni undu wa kwaga riera riu kuma hau nginya haria ningi ndacokire gwikora ndimenyaga uria twathire kindu giki giatunyitite ithani gia kimunyukire kana gigithonga bahati njega hatiari higa inene kana muti munene wagituguthire undu tungiagikuire riu ni ndacokire gwikora later thikitwo ndoro-ini riu itari kindu kinjohete na haria ndiciragiria tuoheirwo ni kindu ri riu ndagicoka tondu ni ndikio itura riri nginyagia hau ni ndirikanaga no kuma haha nginya haria ndacokire gwikora ri tondu haria ninge ndekorire ri ni handu hari na landmark tondu ni hari gatangi ndoi na ngikora gatangi kau niko gaka in fact hau niho ndageririe gwithambira maitho riu ni ndeigua ri ni ngiuka kuigua ndeiguire ciande cinditu muno ndaigua cinditu ri kumbe ni kimuti kia ngomeire kiande-ini gigakirania uguo na maguru mari mathike ndoro-ini gicurucuru kiu uguo riu ngithigithia maguru ngigua mesa wa hau niho ndaiguirire na ndokira ri ni ndamenyire giki ti kiroto ni ndaririkanire uria wothe mai mokire na uria wothe tugukomete no ngwiciria hindi yo ndaringika ri anga ndiahingire maitho na kanua tondu ndari na muthanga muingi muno ndameretie mai mau magiko na ndari na matu maihurite muthanga na maitho na ni nderigithire uguo magituika maredi muno kuguo na ndokira ri ndiahota kuonaga wega na kwari na heho muno na ngwiciria ndiaringikite ihinda inene tondu ngiukira ngiigua ni mwenyewe ri andu aya mokaga kuhonokia andu ni andu itura that was the first response matiambitie gukadia njiti kuona matoci na nie ndokira ndaikarire gatangi kau uguo ni gatangi ga kothi nyatu tu andu makaga magiaka ndatuona ngikarira hau kari na mai ngigeria kwirihura maitho uguo no mario maria magiko uguo matiandeithirie ndirio hau niguo ndaririkanire uhoro wa ciana na nie bahati ndiaunikite handu ngiukira no ndatua guthie ndaiguaga ngitonya ndoro-ini na hakiri ciakwa ni cianjiraga riu gukumenye nginya kwi marima na micii ni mihure uguo ri guku ri no ugwati-ini riu ndiamenyaga waigua gitobokerera handu riu ni ta ndathiururukaga hau o ndagika ciganona niguo ndaiguira mutumia umwe akiuga mundu akiuga handu ngithikiriria kigua riki ria gatatu ngimenya mundu wothe ingikora rui no mundu wahutio ni mutino tari na hau niho ndamenyire ti muici kana mukora no mundu umwe na perhaps ni mundu waitu wa itura na hau niho ndamenyire atiriri riri ona tiria riria ngwiciragia maya ni mai mahituka maya ni mai mahituka and of course you are already aware ni kuraura riu ri kiria giokire hakiri-ini ciakwa ri ndona ni mai ma kuhituka ri ni kuri ndemu ikoragwo gwa kanyua ndeciririe riu yo niyo ihurire kwi ndemu ikoragwo kuu riu meciria makwa hau manjirire iyo niyo ihurire na niyo yacungiriria ki ndathikiriria mundu uyu rauga mburi arauga mbu agitithagia hakiri ciakwa ikinjira ni wega athie haria ri tondu ni arahota kuga mburi ni ndiarutaga na mugambo ndaigua githuri kihingikanite muno makimuhonokia mamuigua ri onani ni mekuhonokeria ki oho ngimutrace uguo na mathina ngithie nginyo haria ri na ndathie ni twakimenyanire ari my immediate neighbor ucio ni ndamukorire hau ngigeria kumugucia we ari muniku kuguru ni mundu nginya thaici wina cuma riu hau niho ndakimwirire atiriri ucio niwe twethire uteithio nake ngikimwira we urahota kuga ugambu we na nie riu andu atoci ngianjia kuona toci kundu kuraihu ndio tata cigana uguo ndigimenya tha but still riu ni kindu tha 10
tondu aria matuhonokirie ri giki ni kiundu kiekika kwa ni ndirikanaga thaa thita na 39 ndi nyumba ngehemwa na mai aria matuhonokirie ri mari andu itura ni andu ndiramenya na maramenya maranjita Bernard ni ndoririe umwe immediately hau ni thaa cigana ucio ni wanjiria ni thaa 10:30 koguo na dina faint ihinda inene na aria maigua mai ni maugaga mai mau matiani na ndagika 20 ndagika 20 mako mahitukite na magathie thima ni mai makiuma hamwe uguo riu no within that time mahitukite na kiria kinjero riu twi hau uguo ri niguo ndakionirie kuona tucinga uyu agakiuga mbunani ngakuhiriria tociria no ni kwari na guoya tondu mbuingi ni ciaigagwo na kuu rugongo magakirwo mai mangi ningi tociria ukona ni ciauma ruwi ni ciacoka uguo tugaikara tukimemania uguo no eventually ni mokire ona nie ni ngwitwara nginya haria mari riu ndamakuhiriria ri o thauti ria ndakirutaga ri makimurika makiona haha he mundu niguo ndakimeririo na haria hakiri na muiritu ungi na uguo niguo twahonokirio ni mokite na macuka ni mokite na nguo ni mokite riu gukona mutire nguo gutiari andu aria othe ma survive aria othe makihurukire gutiri andu marutagwo na nguo gwiciria mundu akuitwo ni mai amkwari utukuri gwiciria andu matiakihumbite nguo ndito no ona icio mari nacio gutiari nguo uria ciaumaga ndikihota gutariria ya no ni ndirikanaga ngikoma ndakiri nacio we riu ritanjira atiriri ni mwahonokio hindi iyo murahonokio ni murona andu angi marahonokio ta inyui ni kuri haria ndoneirie andu thaa icio 10 ri no ithuĩ twarĩ kĩanda biũ nĩ ngũkwĩrĩte twathiĩte kilomita ta 2 twahonokio ri aria maratuhonokia ni andu ndiramenya amu no andu aitura ri mwena uria utanahutio ni matutwarire muciĩ wari hau muciĩ ũngĩ wega kuu ni ndakoririe andu angi na oria makirutarutĩtwo rugongo rũu na ni ho andu ngari yagiukaga ona twakinya ũguo immediately niguo ngari ya borithi yakinyire tugitwarwo thibitari first haria dispensary mai mahiũ riu ningi tugicoka tukiheo referral tugithie Naivasha So, what immediately changed in your life? Hindi ni ukuyuria wike undu-ini kiu mutumia eku? Mutumia ni nguririkana kuri ari. Ni nguririkana na ngamenya acio me safe. Ndagika iria ndeigua na gwetha mundu uyu tuona na ruiri na nginya haha andu aya matu trace na matuona na matutwara muciĩ uria ari. Experience iria personally ndari nayo ri. Dhamiri yakwa ni anjirire haha mundu gu survive ni 95% against 5 especially mwana tondu wa heho na guoya na kumaka alafu umenye ngeciria atiri angikorwo ndi mundu mugimari na ndiana corona thina wa mwiri na ndaigua ndathukio nene ibane mune kuginya kuguru ri and my first son ona tutinonana tuonanire hare ruari rumwe ngitafauti ucio horo wake ndiui kiki ucio ona guthie gwake ndonamenya karia uwe ne karia ni gaka ngunyitete na nuona na kori ona gakiuma moko ri ndinamenya kauma what condition riu ri ona ni ndaciritie kumetha no riu urathio gitonyagirira ndoro-ini ndwimenya gwati kuri okay uri riu hau ni ngithie thibitari ri dhamiri na ngoro ni anjiraga atiriri chances cia mwana gu survive in such a circumstances ithi muno gacoka gakiuga however kogo dhamiri ni irakwira ciana icio direciria ire muoyo no ingikigwa ire muoyo no njokerie Ngai ngatho uguo niguo no ndageria kuriretie uria ndaigua uria mai mauma distance iria ndoka na miti na mahiga ciuma mai-ini mau no hehu na ndoro ona gwati munene waririre ona ni no bahati werigwo guthikwo kwenyewe kwari thina riu no dhamiri no yanjirire ti kwega but I remained hopeful riu moyo no mwatwarwo thibitari what next tuoyo twaheo referral ni ndathire haria Naivasha District Hospital na kuo the facility was overwhelmed
tondu andu othe maroragio kou. Okay. So no ngiririkana hindi yo ni kwari icio ndagitari ni magomete. So kuria gutiari utungata wari kuo. I remember ona nurses mari very busy. Tondu wira munene marutaga ni kuregister andu aria maroka, tondu ambulance iroka ifuatanite no ngifuatanite no ngi. Remember andu aria ma survive ni aingi gukira aria makuire. So mari busy muno na nginya ona riu kindu matuheaga ni painkiller. Ona ndigwiciria ni matuhete opportunity ya ona gwithamba tondu twari na ndoro. Na angi mokaga matari nguo. Na andu nao maigua uria gugikire ni mokaga muno gwetha andu oku thibitari. So the facility was overwhelmed, very busy. Nega korwo i crowded undu ona matirahota control the crowd. Tondu relatives ni meguka na ndegukeika. Mametha kuria makerwo ngania nionekire athire thibitari na transportation ni jamu ikigia muno. So nie ndaikarire ku nginyagia kindu tha 11 cia hwaini. But before I left my Mahiu dispensary ngithie Naivasha, ngingira ambulance ni ri mutumia ni akinyite. Ni umite Limuru ni okite. And therefore ni ngikimwira atiriri reke ni thie tondu at least the stable reke thie thibitari wetigwo getha ciana. Plus other relatives ni mokite that morning. How to kindu 5:30. How uguo riu andu ni riu uri amenyete horo ni atiriri neighbors ri akuria gutana hutio tondu ni moye kuori mahura thimu yakwa maigwa mteja ri makihura yake maigwa yake ni raingirari magigiciria gwitu gutina kuo tondu mationire ati ni athiete aingi matio yuguo riu hau eragwo thaa 9 eragwo thaa 9 riu niguo amenyete we aigua kiundu kiria gieke kari tondu neke urwo thaa 9 cia utuku akirwo ni kwatuika mai kwa thimu thaa 9 cia utuku na we kuri uri kwina thayo tondu ti kawaida mundu kona mundu angihura thaa 9 cia utuku ri unless nyone ni yahura muno wabere nditoro keri ti thimu yothe yuka utuku agwo ni kuoya gatatu wikorokyo ya thimu thaa icio hatikoragwo hari raithi maybe no wonie ni ya jirani wiciria kuoya ni ya jirani uria wahurite ni jirani na ni kurigwo aigwa yakwa ndina ingira yake ni ingira ari no gukigeria riu eciragia aramwira undu uyi ati ni waigwa mai riu hau agikororia ne Limuru riu hau ni hakimwirire atiriri micie guku ni yathie na mai riu hau niho akihuririo ngi no ngi na agikirwo niguo immediately o matiakomire no ngari methire kou uguo riu we ndanamenya kana gwake ni gwathie ni erirwo ni gwathie ni erirwo tondu ona akihurira thimu ni araigwa yakwa mteja na ti kawaida ni erirwo hau akirwo guku gutire micii yothe akiuga of course in shock tondu ni urakimenya atiriri in there despite all the properties na kila kindu ri the spouse is there na ciana igiri ci haria riu kuguo ni amenyaga these people na the fact that thimu yakwa ndiraikira ni amenyaga ni ugwati no riu the half years were confirmed o Kamai Mahiu ona andu riu remember when muidu ikarite kunio ya andu acio ona andu oyo uria marauma na ndoro the kind of injuries ke agicoka agithii handu na hau uguo agikora andu aria magikuagira hau in a certain room riu nona mbica iyo riu ona nie mwenyewe kunyona was like a source of hope hanini but ni ndakimwirire wetigwo ushugulike ciana na ndagiukite ika other relatives were there as well no nie ngikimwira nie reke nyambe thie thibitari riu thutha wa muthenyo ucio gutinda magigetha ciana ri eventually hwaini ri niguo mokire kuria makingora Naivasha na kuku magikora my condition no ira worsen tondu ndari na issues cia breathing remember ni ndanyuite mai magiko na matu riu matu ni majagia kuma something kindu ta thakame riu stains icio niho matuire itua ria riri we have to take you to a better hospital na niguo ndagithire life care Kikuyu kwa inyo cio riu niguo nda transferirwo ngithie life care Kikuyu kou niguo ndarigiteirwo wiki imwe
kũu nĩ kwenda kũu ndarigitĩrwo wega ũrigitani warĩ mwega kũu. Haya, ciana citionekire mũthenya ũcio wa Jumatatũ, no nĩ cionekire. My brother came. In fact, they were the first to kuonekana. Na something funny o marĩ thutha wakwa kũndũ kũnene mũno. Niĩ nĩ ndathire kũraihu. O marĩ like a kilometer kuma mũciĩ. Na mũno haha twahataga kandarĩ na kori. Gatiarĩ hanene na hau. Karĩ within that area tondũ ona ndathi nĩ ndakĩonirio ng'ani arĩ haha. Na ciana ciakwa nĩ ciakĩũĩkaine. Ama teacher kuo na andũ nĩ marakiuga ici nĩ ciana cia mwarimũ. Rĩu ũrĩa mekire nĩ rĩrĩ, arĩa mamonire matiarire my wife. Instead merire my brother ũngĩ wakinyĩte kũu, nake my brother nĩ ararigwo kũmera atĩa. Nona no nĩonete ciana na akama identify na magatwarwo mocarĩ. Rĩu ona magĩetha gũkũ guothe nĩ kũrigwo ararigwo, how do I tell them? How do I break this news? Rĩu nĩkĩo arĩ very quick kũmera nĩ tũthiĩ thibitarĩ tũkarore ũcio case yake. Na kuguo magĩũka na niĩ ona ndĩ kũu ndona thimũ no ndakĩmwĩrire atĩrĩrĩ, we koguo ũhakikishe ciana nĩ cioneka. No niĩ ona ndemeraga atĩrĩrĩ, tatigai ona kwamba kũhoya cioneke cimuoyo ta ciambe cioneke, mĩrĩo yambe yoneke, tondũ niĩ nĩ ndamenyaga based on experience ĩrĩa ndonire harĩa, it was very dangerous. Warĩ ũndũ mũritũ mũno na niĩ ndieciragia atĩ andũ onakorwo ndieciragia nĩ megũkua ingĩ ũguo, no ndamenyete haha nĩ hegũkorwo na thĩna mũnene. So rĩu gwĩ Tuesday nĩguo rĩu report nĩ yagorire, hau nĩho nderirwo officially. Rĩu nĩ makĩmenyire ũrĩa mekwĩra my wife, magĩkĩmwĩra twathiĩ niĩ tondũ nĩ twathire nake thibitarĩ life care, acoka rĩu gwĩ Tuesday rũcinĩ magĩkĩmwĩra, agĩgĩthiĩ kũu mocarĩ hau Maĩ Mahiũ, agĩkĩ-identify, hĩndĩ ĩyo ona nĩ mekĩrĩtwo tag, akĩonio kĩkĩona agĩgĩ-confirm nĩ ma nĩo, and then rĩu nĩwamenya search itũ yagĩthirĩra hau. Rĩu the next step yarĩ gũgĩũka kũndehera ũhoro ũcio, na nĩho ndareheirwo rĩu gwĩ Tuesday ndĩ kũrĩa life care Kikuyu. And it was unbelievable. Ti ũndũ mũhũthũ, ti ũndũ meciria-inĩ maku ũngĩ-imagine. It wasn't easy. What really changed thĩinĩ wa mũtũrĩre waku after that scenario? Maũndũ maingĩ marĩ rĩrĩ. One, living in denial. Tondũ nĩ ũrenda kwĩyũmia, no nayo situation nĩ ĩragũcokia to the reality. What changed nĩ atĩrĩrĩ, one, niĩ mwenyewe mahinda mau ndĩna injuries, ndĩ mũrwaru ndĩ thibitarĩ, nĩ woka nĩ werwo ciana nĩ ciakua ũndũ ũtarerĩgĩrĩire. At the same time nĩ ũraririkana all that you worked for 4 years, indo ciaku ciothe iria warĩ nacio, tondũ ta rĩu niĩ nĩ kũgũra mũgũnda, na wagũra mũgũnda I'm a teacher, so I bought through loan. Ũgaka, ũgacoka ũka-invest kũu na ũrĩmi wa ngũkũ, ũrĩmi wa kĩmahiũ, na kwarĩ na maĩ nĩ ũrakĩka na irrigation. Wĩra ũcio nĩguo wandĩkĩte rĩu mũtumia niĩ ndaumagara ndathi wĩra. And there nĩho warĩ na indo ciaku ciothe, all your properties, all your document, everything. Icio ciothe nĩ ũra-imagine nĩ ũrucĩte. At the same time aya nao marakua no arata, no andũ ũĩ a itũra. Rĩu nĩwona ũguo. So one, wambaga gũtetia Ngai, tondũ by then niona kũhonoka gwakwa thaa ici nĩguo nyonaga nĩ kĩama. Ngona ona niĩ nĩ ingĩathirire,
no at first ndũngĩambire ndionaga ũguo, ndonaga Ngai katari hinya kana ngona kana maũndũ maingĩ nĩ mokaga meciria-inĩ, but what was there now, I had to be strong tondũ naho handatigwo na tũirĩtu twĩrĩ makwĩrĩirwo nĩ brothers, na handi na mutumia, you know, mother said the sons, nake no ara ena ihinda iritũ mũno mũno mũno. At the same time rĩ, ona ndauma thibitarĩ rĩ, ngũthiĩ kũ? Na the home is not there, no ona maũndũ maingĩ. So mutino ũyũ no njuge one of the challenges yandeheire nĩ rĩrĩ, wa mbere wanjokirie thutha kũndũ ndarĩ mĩaka mĩingĩ mũno, rĩrĩa ũtangĩahotire ona kwĩhe irio we peke yako, you had to depend on others, tondũ wa gũtiga ũtarĩ nginya nguo iria wehumbĩte. You have to make yourself comfortable, hanini, your family comfortable, nigetha mahonahone, na muno makĩria ũtuĩke we strong, because you are the source of hope. We ndũngĩkĩ break before your children. No nĩ kũrĩ tofauti ya mũndũ wakuirwo nĩ maĩ na mũndũ ũtaraire gwake mũciĩ ũraikara akĩhahũkaga tu, onake nĩ areyũria korwo nĩ ndathire na maĩ nĩ ingĩatigirio. Tondũ your wife na tũirĩtu tũu twĩrĩ, imagination ĩrĩa ĩngĩkorwo ho nĩ ĩkorwo nĩ tũrainũkire, hihi ithuĩ nĩ tũngĩhonokire maĩ-inĩ macio, tũngĩrĩkũ? Definitely injury cingĩarĩ nyingĩ. Ona perhaps rĩu mwana to wa mĩaka 3 rĩ, by the way warĩ munyaka, if that was the case, I believe nginya ũmũthĩ nĩ njĩtĩkĩtie ikuũ gwakwa cingĩarĩ more than 2. Hihi ona hihi ngĩatigirwo ndĩika, tondũ ona atumia na ciana nĩo makuaga mũno, nĩo marĩ harĩ andũ arĩa aingĩ mahurũkire rĩ, nĩ atumia na ciana. Rĩu gũcokia kĩũria kĩrĩa gĩaku rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, this disaster rĩ nĩ yatũtunyire our livelihood. Ya tondũ ithuĩ twatigwo rĩ, life must go on with the necessities. Rĩu I had invested a lot kũ, na indo icio ciothe nĩ ciathiĩ, ti mbũri kana kĩ, gũtirĩ kĩndũ ona thĩinĩ wa indo cia nyũmba. In fact up to date a year later, na toniĩ ndiahotire kũhonokia ona kĩ. Indo iria ciahonokaga na ciahonokaga ci debris, indo thũkangu biũ nĩ indo ta ngari arĩa marĩ nacio. Rĩu nĩ ngari ndĩgĩthiĩ na nĩ ironekana ithũkĩte ikorogoco na kũu kĩanda. No indo ici ingĩatianga mbũri kĩ na kĩ, na no gũkĩrĩ andũ ona mũndũ angĩona kĩndũ hau ũguo, instead agĩkũigĩre kana ke he arĩega mangĩigĩire andũ akamenya ndĩna gĩkĩ. Ona he andũ mokaga makanjĩra tokorwo ndĩna indo iraumĩte rũĩ ũrore kana no hakorwo gĩaku, but mostly nĩ arĩa mokaga kũiya. That was also another challenge. In terms of properties, gũtirĩ kĩndũ twahonokirie na to gwakwa that area. He mũthuri ndagereire gwake njirani warĩ na maragita na andũ. Yes. Na ndaiguire ndamaka mũno na indo iria ciothe arĩ nacio ũrĩa ciahanaga harĩa cigĩte. Ndikiũĩ kana we no indo cia kuirwo kana hihi nĩ ahutĩirio. Itũra ritũ rĩ, gũtirĩ mũciĩ ũtakuirwo. Hau gatũra nĩ ngũkwĩrĩte yarĩ epicenter. Nĩ gatũra kanini, no andũ arĩa makuire out of the over 60 people marĩ 28, tondũ nĩho maĩ mambire kũgwa magĩspray. Mũthuri ũcio rauga warĩ na indo icio rĩ, na nĩ ũrakĩ imagine rori ĩgĩthiĩ na maĩ gatoro mũthana kilomita na matinga na kĩ, nĩ akuithirie mũtumia wake nĩ akuire, we mwenyewe akiunĩkanga, nĩaunĩkĩte kũgũrũ, ciana ciake nĩ ciaunĩkĩte kũndũ gũtiganĩte fractures, na oho mũrũ wa nyina o mũciĩ-inĩ ũcio nake nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũtumia na mũirĩtu wake wa form 3, na indo ciao ciothe matiahonokirie onakĩ gwathire ũguo. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wekĩkire. Right. Nĩ njũĩ atongoria nĩ mokire aingĩ mũno na makĩranĩra maũndũ maingĩ mũno ma kũmwĩkĩra hinya, ma kũmũmĩrĩria,
makumwira tutikumutiganiria netuona uria gwathie thirikari igwika. It is once year since kuri undu kana ndariri kana undu wanekeka kumana kuri utongoria wa thirikari nene na wa county. Anja ya kiuria kiu ni no ciiraniro icio ciothe ri riu na ndiwe kana gucieta ciiraniro kana ndicite maheni tu tondu wa riri ni mwaka na umenye mundu ta that Monday by then former deputy president Rigathi wa Gachagua ni okire na akiranira in less than 24 hours president mwenyewe ni okire agiukoma Mai Mahiu na gwiciria kindu kiracenjia kira affect diary ya president ri no ginya giko kina magnitude nene muno kuri ari athie no agioneke atia Mai Mahiu riria okire Mai Mahiu ri ona niwe ukuhoera victims aria aingi mari thibitari no aria hihi matakihetwo referral ri na aria mici yakuitwo ri maigitwo handu hau rescue center ni okire ginya ona akimakora na ona niwe ukumahoera na akiuga atiriri rucini rure na by the way actually no ni miario ikuria social media tondu tragedy no ni ari na extensive media coverage uo ti undu ungidinayo ati ndwekikite wari kuo munene muno ni eraniri atiriri president hake augire rucini ru ni mari na cabinet meeting ni mekire resolution ya kuhe andu a Mai Mahiu compensation na njira ya kumahe resettlement na ciiraniro ciake ciari ithatu. One, ati andu aria othe mahutirio ni mutino uyu ni kumagurira na makirwo. That was one. Akiuga keri indo iria ciothe ciao ciathukangire na igithie na mai ni ikurihwo na ni twandikire kila mundu ni andikire date giki na kina na gatatu ni augire atiriri ati ni agutuma a team of expert mathie marore the affected area mauge kana mutino uyu no wicokere na kana the affected area ri no guikarike kana ni safe for habitation ciraniro cigana ithatu na thiini wa ciraniro icio na akiuga ni agutumana from time to time thiini wa ciraniro icio ciake ithatu ri ginyagio muthi more than a year later gutire ona kimwe kia nahinga ona even taroragia gatatu maybe ri ni ndiraigwa makiuga uhoro wa resettlement ri migunda ina goro na restoration of properties. I don't know what happened to that. Nororagia gatatu sending a team of experts really does it take the national government mwakomwe makiria ma mwakomwe na ni nyonaga tari wathia korwo ni githomo kwina expert ya githomo wathie ruhonge rwa security kwina expert. I think these experts are within the country na how ni nyonaga irony thini wa promises cia president riu ithu tucikua gata ciari o ciiraniro cia andu makuhurire makofi hau kana gukenia andu gutari kurumirira kuhikia ciiraniro icio ugwitia na hinga up to date. Ndirarumagirira ndege iriga kugwa ya Air India neroraga andu makiria ma ngiri andu makiria ma 242 na ngirumirira report icio ndaiguire compensation igweko immediately. So ko gotire atene tugutuma nga expert agatwike ati anga ciathire cia ikorokire. In fact ndege yanago expert matumago immediately nwanyita gugacoka uhoro wegie compensation ithe matiakua what else ithe andu matiahutio what else fururi niguo twanona maundu macio makitake time ihinda inene muno makiria ndigicono kugenda muno hari thirikari 1 year later we still speaking about the same. I mean negiconoko kinene kungikinyati neginyagia ngano ta ici ciekwo negetha thirikari iririkanio ati hena undu wekikire Mai Mahiu negiconoko kinene sorry gukinyete ati no kurire burenge ya impact hiteo negetha thirikari iririkane he burenge urite Mai Mahiu mwaka muthiru
na kuri andu mabataire kurorwo ona riganirwo ni thirikari kwina honge nyingi muno ruhonge ta rwa Red Cross ni rubataire gukora uri muharino wa mbere kuririkania thirikari riria maundu ta maya mekika ni kuri igina cia emergency fund iria thirikari igaga ni undu wa kindu ta kiu kia muiyuro ng'aragu meaki na maundu mangĩ ta macio ikai andu maĩ mahiũ manyarairwo atia gũkũ atĩ o gũtirĩ mũndũ ũngĩmeciria both the county government na thirikari nene ona nĩ twandivũvire maũndũ koguo igĩna ici cia emergency fund kwĩna kĩrĩa gĩ thirikari nene na kwĩna kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa county government maybe county government nĩ hakuhĩ mũno na raia nĩ ũndũ wa devolution nĩ bataire gũkũhĩkahĩka ona makĩria tondũ thirikari nene ĩragĩcugurĩkĩra bũrũri mũgima karo ũyũ hihi ũbataire gũtũmwo maĩ mahiũ ne busy ndonekaga ũyũ ũbataire gũtũmwo nĩgetha eke assessment ona kana atindĩkĩrĩrie thirikari nĩgetha ĩrĩhe andũ aya kĩũria no nginya thirikari ĩtindĩkĩrĩrio nĩgetha ĩtuĩke atĩ nĩ yahota kũhe kĩhoto mũikari wa maĩ mahiũ twarũthĩrĩria mũno kumana na timu ya ataaramu especially my engineers arĩa manakorwo kwa reri gũgatuĩka ona reri nĩwe mwĩkĩte mistake mamwe ma marĩa maũndũ macio mekĩkire nĩ mahĩtia ma reri ndĩrĩa hota gwĩciria atĩ no hota compensate andũ ta maĩ mahiũ no ũyũ koima na njĩra aririkane kwĩ mũtino wekĩkire maĩ mahiũ hihi tokorwo thirikari ĩno ĩkehera wathani-inĩ andũ maĩ mahiũ matarĩ matuĩka resettled ĩkae kũrisetto karĩ atĩa resettling nĩ gũkorwo waruta mũndũ haha wamũgũrĩra mũgũnda na wamwakĩra gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩahutirie bũrũri mũgima na nĩ kĩũndũ gĩtakariganĩra especially to kũrĩ arĩa mateire indo ciao ta arĩa mateire ciana ciao ta mũthuri ũyũ nake haha sorry nĩ ngũigua ndĩngĩcakaya mũno ngĩimagine mũndũ weyakĩte mũndũ warĩ na indo ciake orĩtwo nĩ ciana na akorwo nĩ indo ciake kwagĩte ona kaũndũ thirikari ĩngĩkĩra andũ aya na arĩ gũkĩmakĩra wĩkorage hihi nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa ciana nĩ ciagĩthire no at least wĩna mũciĩ ũngiuga no korwo ũrĩa no wathire no wahotire gũtuĩka resettled but until when Kenya ũndũ ũgekĩka no hige njĩrĩga kuona ũmwe wa arĩa maramomoreirwo nyũmba kũrĩa mwena wa Mombatha arĩa marĩ hau itũra nĩ merĩtwo nĩ megũcompensatwo nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa matũngirio hĩndĩ ya nyũmba ya mamoragwo ndĩramuonia mũthenya ũngĩ makĩnegena TV-inĩ kuma mamorwo matirĩ marĩrio nĩ mũndũ ĩkai bũrũri ũyũ gũgũcoka gũikare atĩa aikorwo thirikari no kwĩrorera o ta ũrĩa raia nĩ ũronire CS kũrĩa mwena wa Meru ndika nĩ Meru kana nĩ Embu akĩũrio nake thirikari agĩthiĩ kũhoya thirikari I mean thirikari ĩrahoya thirikari kĩondo chairman nĩ gwena ũheane ciugo ciaku wa mbere family hana atĩa family yakwa no njuge nĩ ega matirĩ na ũru nĩ metĩkĩrire ũguo mũtũrĩre wao wacenjia na magĩtĩkĩra ciana citũ iria ciahurũkire magĩcirelease ũguo no njuge nĩ metĩkĩrĩte no ndikuga nĩ makĩhonete ũrĩa harĩ I think they need still more time but emotionally mesawa nowadays no twarie ũhoro ũyũ ona nĩ tũkwaria character ya ciana iria without emotions rĩu ngakĩona no tũthiĩte level ĩngĩ as far as healing is concerned ũguo acio no njuge mesawa nĩ twĩ macerera twarangie nao karibu sana these fine days no rĩu rĩ wĩ chairman yes barĩa mahutirio nĩ maĩ macio kana mũiyũro ũcio mũkinyĩtie kũ ũrĩa twekire thutha wa nĩ thirikari yaragia tegeka rũciũ to be honest niĩ ndaikaranga ndarora ũrĩa kũrathiĩ rĩ na ndageria gwetha information irĩ kuma honge itiganĩte cia gĩthirikari rĩ na ndona ona gũtirĩ ona ũmwe ũracugurika kana ũratũhe credible information rĩ niĩ nĩ ndacokanĩrĩirie andũ aitũ na kĩrĩa gĩacũmire ndĩmacokanĩrĩrie nĩ kuona atĩrĩrĩ
to ciĩranĩro tu. Okay. Ũngĩrora gatiba itũ rĩ nĩ ĩkĩte ũrĩa nĩ tũgitĩire wega. In fact, if gatiba no ĩrũmĩrĩrwo rĩ ndigwĩciria bũrũri ũyũ nĩ ũngĩgekora mathĩna-inĩ mangĩ ta maya. Tondũ mathĩna mokaga nĩ ũndũ wa arĩa mehokeirwo honge cia thirikari rĩ kwaga gwĩka atĩa, kwaga gũkinya makinya marĩa magĩrĩire na kwaga gwĩka ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka kũringana na watho. Twanyitana rĩ na Ngai agĩteithia through you tukiona wakiri mundu witha mundu uraigua ruo rwa andu na mundu uramenya atiriri to handu hothe hathondekagwo mbeca ni undu wa Ngai ucio akiuga nie ni kugerio ringi muteithia kuruirira ihoto cianyu kiwatho na tugakena muno tondu thaa ici ni twahotire kwambika cira igoti-ini. Undu wa mbere twekire na haha ni ngwenda andu mamenye despite reri gukorwo niyo yacungiriria mutino tondu ni karabati yao yehingire na ni mari mawatho mao maria magirirwo ni kurumirira especially ni mari section ya how to avert dangers isiumanite na flood na landslide. Undu toyu we ikire kuo the moment karabati ino yethingire ri na mai makianjia kwiyumba ri ni hari na makinya maria mataririo kiwatho wao uria matadinaite andu magirirwo ni guka guthingura no na kungiaremire ri ni mari criteria ciao cia kuheana eviction orders andu mathamio mehere na kiu kingiekikire ri mangiona mai maria ni maingi muno matihota kwanclog undu cio ngiekikire ri ni tungioete indo iria ta document title ki andu mahiu mugathie na mo ona gatiga kinyumba gigishell. Yes, riu tungiraria uhoro wa migunda na nyumba tutekwaria ikuo cia andu aya no riu maundu mau matiekikire. Kiria giaturakaririe muno na kiria ni gitumaga njigue ngiona thirikari ketari njega kana kama tari umundu ni andu no matiri umundu na ndikwenda kumahanania na nyamu no mundu wonete andu magikua ri mundu ura witness ciana ikirutwo ndoro-ini ri mundu ura enama na umundu ni aramenya ati nginyagio muthi kwe muciari utari wona mwana wake ri o muthenya imaginaga ruwi rukuma rugongo nginya kianda thikitwo somewhere ri na nui uhurukitie mundu waku healing ni tengatengagira hanini gukira mundu uyu waga biu waga completely. Kuri andu magire kuri andu atatu magire. One of them ni my immediate neighbor kairetu gathakaga na kairetu gakwa hau kairetu njui wega na riu nyina wa kairetu kau ni ahonokire angiuka gucera one gaka hakiri ciake imucokagia kana gaka gatire koneka nginya umuthi uyu ni kuri ungi nake mutumia wake ni akuire ucio akiona na agithika no ciana igire na ti ciana nyinyi mwana ukurera gakinyo secondary ri ndona ni urutite wira muno ciana icio citire cioneka nginya umuthi uyu na gutire mundu waragio horo wacio na gutire mundu wanacoka kwenda kumenya aciari aya maikarire atia nona ma witness maundu mau mothe na ndiraria muno ona rora andu ta local administrator kundu kwina cifo kundu kwina dio thigari icio ciku no cirakiona andu othe mari ku nginya president thirikari ni uwi na ni muona mai meyumba reri-ini na thutha ucio nginya niguo kabisha cia gu confirm ati mai ni meyumbite na niguo kawira wa kuonania atiriri ni mai ni meyumbite no andu aya reri-ri gutire ona undu ona atia kana atia ona kuma Nairobi guka tu kuona mauge ni twaremwo ni tuheane eviction orders ona nginyagia andu ni mamahuragira thimu aria makirutaga house station nao magakiuga atiriri ni gwithingura mai maikuruke no ona negligence ya githemba kiu thutha ucio wothe ri reri igicoka guka kwamba udaraca irindia na tondu moka guciamba ri matikite ona matimitite any prerequisite requirement cia kiwatho matire kindu gitagwo feasibility studies
matire environmental impact assessment ona license matire maracoti kwinema gutire public participation ona andu makiurio murona atia no menye ni project yuragite makiria ma andu 60 project ihurite itura igima rigathira fiu no matire na any recommendations kuma kwi the Kenya Institute of Engineers matire na anything even tender documentation ona gutire gifau kironania kiria kirako not even design yo yenyewe ati nimego discuss design in a public participation not even giving the local community an opportunity ya kuruta maoni mao mauge atirire ona mugia kagari rekebisha haha na hakana na haria na all this is provided for in the constitution ni magiuka ni maka atongori tuothe gutiri uraria we have MCA darona uguo we have area MP darona uguo we have a senator darona we have governor acio nio mehakuhe na ithuĩ gutire mundu rekatia na ni turamera atiriri gitugitirei ona mwaga gutuhe compensation ri tugitirei tondu turi o muoyo mutino uyu ri ndukana coke wikoreke ukore andu angi but none of them watugitire na njuge thiini wa county ya Naikuru ona tukiugaga iriko cia president citire cia hinga personally dige blame president 100% na ndikwenda kumutetera ni augire onake na uigirereki wa kurumirira ciugo ciake na wira wake ni na wira wake no ni kuri aria methi wake yes that is why I bring these people but ugerora edit is actually in social media governor hindi yo ri president yakuna ni tariki 30 mweri wa 5 mwaka ucio wa 2024 augire atiriri county government ri ni kuri ha thibitari no menye riu health ni devolved kuguo ye ni the right person to deal with that ni kuri ha thibitari kuri andu ario the mathire thibitari kumana na mutino uyu both in private and public no igwo riuga both in private and public na icio ni ciugo ciake no kwariama and I lead these people na ni no gwire kila mundu haria arwarite na kuri arigiteirwo hatire mundu ona umwe wanarihirwo thibitari ni county government both in national both in public hospitals na in private hospitals na andu aingi 95 ya injari andu magire ni fractures ni kunikanga andu itu mena shuma mena ki angiona ma discharge no mafataraga guthie clinic from time to time taru farothi he mwana umwe njui na nigiconoko itura rina atongoria ndari athie cukuru mwaka mugima na mwana ucio muciari wake ni athirikire indo ciake igithianga ona kiria akionaga kuma mucie you see this kind of na mwana ucio gutire mutongoria kana kinati ati matiui I communicate to each one of them kumahe kesi iriku no gutire waneyumiria guteithia ke na that is information that can be verified gwire undu wa kumakania kuma muthenya ucio wa mweri kenda mweri wa 5 2024 muthenya ucio niguo kwari na memorial service governor kuma riria umire hau tutire twamwana mai mahiu na tutirauga governor okay in person ena resources nyingi muno ena andu ingi muno angituma ndari ana tutumira mundu ono umwe wa guka gutwira atiriri governor ri aragerio no kanona gugiuka gucoka kumenya andu acio maikarire atia na aria maunikite ri mangiteithika atia naki tareke gwire faruthi and this is even shame ni thoni muno that the input ya county government in this tragedy is zero tondu wariri ona matire moka angikwa mundu ni akuma Turukana I met kanitha fulani umete all the way Turukana okirehera andu a mitu no our county government ona ndire yarehe mutu umwe kana kaundu na nio mehakui so ucio ti undu mwega riu ngakiuga atiriri na uhoro wigie nema maria maturigiceirie it's also a devolved unit
Uguo ri ona county government ri ni magirirwo gukona ci gutigirira atiriri ati kiria kirako haria ri gitiracungiririo thukangia kana kingira gwacungiriria mutino uriko he kiuria kimwe andu matoi kana mutino uyu ni ria mbere ti ria mbere 2010 darasa ya kilomita 6 or 7 ni eyubire o githemba kiu igithinga riathingurirwo igitua na hindi yo yoragire mundu umwe nona gikuo kia mundu umwe out of negligence no kinene no thukangia uria wa migunda na kina kiri wari okuo. That was 2020. 2024 3 years later kana 4 years later niyo yoka kuraga andu na niki giathire na mbere macokire kumba otiri karaf oria mareka riu ningi tha ici nona riu njuge atiriri ithui through our advocate no yo ni mundu utoitura riu o ni mundu twa wendi mwega o ni mundu ona atari andu ao ku o ni mundu out of Ngai niwe watunyitire guoko tugitwara cira cira uria urathi na mbere kinyagia riu kwina wa compensation na ni kuri cira tukiuga atiriri we are fighting for our community darasa iria citigakore irako citigakogwo icio ciati gwaka karabati kumbatiri ni market mukorera thina ungi ugoka gwika hathara rege miaka 5 aguka. All right, thank you muno bwana chairman gucito gukinya huko umuthi tondu na mahinda makwa na mathirire kiria tukuga ni ati thirikari imenya twi maitho ona ithu andikia mohoro tukirora uria mekuhanduka icio ya mai mahiu is such a huge case yari na huge impact na mere anathie kana andu mana lose mioyo yao ndeshokaga koguo mundu ucio kirio ngika no kumuashua safety na kumuriseto ni undu wa rucio gwira tulikiria hau no nyende hene namba yaku ya thimu bwana chairman ndu wa mundu ngenda kwaraniria nawe na hihi mundu ngeigwa no ende ona kwaraniria nawe na even more better kwena andu mangenda gukumereria kwena andu mangenda hihi gukuririkana na njira ngikana ria ngi no mahe namba ya thimu na hihi marito mako. Namba yakwa ya thimu mundu ngenda kwaraniria na ithuĩ kana ngenda gukinyira andu aya kana information yothe igie mutino ucio wa mai mahiu ni 0726 15 41 14 jokere 0726 15 41 14 jitagwo Bernard Ndung'u Kamau. All right, thank you so much mureli wa Barathi wa Thayo TV. Tumano mwe wari amahutirio ni mutino wa muiyuro wa mai mahiu uria woragire andu kiheri na ukimatiga angi matari na micii yao ona mwanangiko watumire andu aingi mature na kimako na ni undu muritu muno ungithitura riu ucere mugunda ucio no uge mugunda ucio wakurite uri mahiga. It's very unfortunate at until today we are still sympathizing with them tondu thirikari ni yahingire matu thutha wa kwaria ngwira tongoria itu reke ituhike kuhingia muno gukira kwaria tutie kumenyekana muno tuna kwaria muno ta gwika maundu ngurikiria hau ni njui kihoto muthenya umwe no kirionekana tondu Ngai witu ari muoyo. Tabarira no rugamiriro ni Express Terazo Center ngukuhe namba ciao cia thimu ni ngukuhutirie maundu maiganona na nijuno gwikirwo bica cia maundu maria mareka wenda wikirwo Terazo thino wa mwaka ucio waku koniraka apartment flat cia gukomborithia koniraka muci waku wa guikara shukuru iganda ma petrol station ona miakota ya mafegi na mathibitari na mikawa kuguo thino wikagirwo Terazo floor ciothe ndomona stairs basement parking areas na kuria flat roof iguru ungienda kwanania na Express Terazo Center anigurire ni maredia tairo riu na gugwikirira indo ta cioro na sinks na showers na umaririe kwatukira 0798 333 000 0798 333 000 nikukuheta cia kuria na Kala Gardens mwana wa Konza ngukuhe namba cia thimu nigetha witie mafu na information ingi yothe ungifatara na ngurire turendia 295 kuri mundu wa cash ari na mieri iri
na kwa installment 595,000 alihana mieri 5 deposit ne ngiriga na rimwe ndakwira broti cio ciothe ina title na itaito ciothe ire wa official no transfer eko warikia kuriha na ndakwira ungifatara information yothe ya kuria Konza na kira kiratuma project ino ikorwo itaina goro muno the gia ukorwo ati kilomita kindu inya kuma gate ne ya Konza City maundu macio mothe nego ku brief wana wahura na beno 0798008008 0798008008 wena yo gifatara safe box ni undu wa kuiga documents andu mai mahiu na mateire documents nyingi dina tempteka kumuria ndaiguite ne meguceterwo Huduma Center nigetha yuke mateithĩrĩrie kuoya ibathi ni mwagiru matigiru gotire okay ndaiguite makiru ni megwetherwo Huduma Center ya hi nigetha mahote ku apply documents iria mate mundu wothe wari na safe box tariu he jirani jigwa wari na safe box ya kuiga firearm na indo iria ingi ciothe we ni ahotire ku recover safe box na iya hingura ni akorire kire igite safe box ici ni njaga muno kuhitha documents tutaru muyuro cio wa makorire anawia mundu wa ina safe box ndateire documents ciake no mundu ina safe box documents ciake ni cia moririo uguo koguo safe box ni teithagia mundu kuhitha documents ciake ho nigetha itikanonane na mwaki kana mai kana mukora kana interference ya mundu giothe ungifatara safe box twina cio kuma 30 kg nginya 120 kg ungifatara 60 kg 70 50 40 nitugukwenderia na twikaga delivery na beri ukuhura ukenda safe box ni 0798008008 0798008008 wigwatire safe box na bei njega na tugwikira delivery koguo no arie na ithui. God bless you so much. Make sure no subscribe butanehera gaduka tukone tafarira nyingi iria tukire na shoku kwa Farundi wa Thayo TV. Uroi wa mai mahiu no uranthie na mbere tutirautigira hau niturahinguria nyumba ya Reverend Mwaura na riu ningiona turio na tafarira ingi na wakiri na engineer wanakorwo akiruta wira kuria Kwareri nigetha tugerie gwiciria na gwicurania mamwe ma mathina maria mangiahotire kuhitwo mbere nigetha mutino cio ndukanekeke kana ndugekeke. God bless you so much. Bye bye. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe pole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia
Tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.